Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Inooro Rũciinĩ kuma ritwe no memerekia mũrĩhĩre nginya kahinda ka ndagĩka 30 na thĩinĩ wa studio ndĩna my friend ũgwĩtwo Waiganjo Paul nĩ wa kuma kũrĩa gwa kambuni ĩtagwo Brico Homes. Mũndũ ũgwĩtwo Waiganjo, good morning. Good morning Njoroge. Kũhana atĩa? Kwagĩra. Ati Daud kũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno na ngakena mũno nĩ gũkuona haha. Thank you. Niĩ ngũĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ngũbia ya wĩini, nĩ ũrĩ ngũbia ya wonjoria na nĩ ũrĩ ngũbia ya wendi mwega. Yes. Mau mothe nĩ maku, icio nĩ ngũbia ũkoragwo nacio. Yes. Rĩu rĩ na tondũ nĩ Ngai wekire maũndũ macio mothe rĩ. Yes. Rĩu ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega. Nĩguo. Na macio mothe no tũtwaranaga namo o mũthenya gwakĩa. Tondũ ũcio nĩ wĩra tũrakĩruta. Brico mwatũkĩria ke. Brico Homes nĩ kwega kwĩna thayũ. Yes. Actually tũra celebrate mĩaka 5 thĩinĩ wa ũtungata wa real estate. Na tũkoretwo kuo na we nĩ ũkĩũĩ tirimo kana rĩa kerĩ twanagĩkorwo haha Inooro-inĩ o rũcinĩ tũgakĩgathagĩrĩria ũhoro na mĩgũnda nĩgetha andũ othe makĩmenye na nĩgetha mamenya megwatĩre. Na ũndũ wangeria mũno Njoroge by the way. Yes. Ndakinya gũkũ Inooro ha reception ndakorwo mũthuri wĩna thuti mũthaka mũno. Ahe ũhoro mũndũ itoĩ na we nĩ arakĩmenya anjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ twendeirie mũrũ wa nyina mũgũnda ekũrĩa Dubai na nĩ akĩte na nĩ makenete mũno nĩ maraikara. Rĩu no amenye ũhoro ũcio wangeria mũno. Rĩu ukona he kĩndũ kĩmwe wa kĩrĩa ũcio nĩ wĩira mũiganu ũcio. Ũcio ndũkĩrĩ wĩira mũiganu. Na ndũmũĩ. Na niĩ ndimũĩ. Ona nĩ gũkũ twacemania gũkũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ Brico rĩ to mũgũnda tu mwendage mũndũ ũngĩ mũno mwĩkaga. Nĩkĩ kĩngĩ mwĩkaga? Brico Homes rĩ specifically yo nĩ ya kwendia mĩgũnda. Na nĩ twĩkaga maũndũ ma management ya properties, commercial properties. Mũndũ wĩna property yake tũgakĩmũmanagera. Ĩyo nĩ Brico Homes. Kũmanage nĩ gwĩka atĩa? Kũmanage nĩ gũkũhũthĩria wĩra. We wĩta mwene property yaku twakũhũthĩria wĩra. O mũnjoerere rent. Twakĩoya rent yaku na tũkamanage na tũkamĩkaga sure atĩ property ĩyo yaku nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩikarĩte wega o ta ũrĩa kwagĩrĩire kuma hĩndĩ ya gĩakirwo. Maũndũ macio tũkĩrutaga. No rĩu rĩ Brico Homes tũkĩrĩ CSR kana corporate social responsibilities. Na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩ nĩ twĩkaga ciĩko cia tha kuma kĩrĩa kana proceeds iria tuonaga kuma kwĩ Brico Homes. Ũguo nĩ gũkiuga atĩ nĩ tũgĩteithagĩrĩria andũ tũkĩgĩa na branch ĩtagwo ya Paul Waiganjo Foundation. Maũndũ macio nĩmo tũkĩrutaga na ningĩ nĩ twacokire twaikara thĩ kũririkana tondũ Njoroge niĩ ndĩ passion ya mũndũ mwĩthĩ na mũno makĩria niĩ ndĩ passion ya kuona mũndũ wĩ muoyo agĩikara na njĩra njega. Tũkĩgĩa na subsidiary ya Snapback Recovery Clinic na tũkĩgĩa na thibitarĩ ya mũrimũ wa meciria na addiction na maũndũ morĩu. No anyita tũkĩgĩa na thibitarĩ ĩyo. Koguo kĩrĩa faita ya mwathũkũma kũrĩa kwa Brico Homes mwendia mũgũnda rĩ mũkamĩoya mũkathondeka ũndũ ũngĩ wa gũteithia mwananchi. Au no tũrĩ. Nĩ ndanyita rĩu. And rĩu ĩno Snapback ĩkũ kwanja? Snapback ĩharũirwo handũ hegũtwo mũgũtha na andũ aingĩ nĩ moĩ na nĩ makoretwo magĩtũbuata online makona maũndũ marĩa tũreka. Rĩu he mwanake tũratwarire kũrĩa gwitũ Nyandarua kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mĩrangi-inĩ. Mwanake watũrire kĩara makĩria ma mĩaka 10 ena marasta etagwo Kĩmani. Ende twathire kuo kũmũgĩra tondũ Njoroge ndahĩtũka bara-inĩ ngĩona mwanake ũcio ngĩenda kũmenya ũhoro wake. Ena makonia ena magui na ena marasta maingĩ mũno. Ngĩũrĩrĩria family ciao Ngai akĩnjarĩria ngĩigua ngoro yakwa no yende gũteithia mwanake ũcio. Na for sure tũramũcokirie kwao na nĩ arĩ na kothi njega mũno ya kwenja. Twamũthondeka mĩeri 3 arahona biũ na arĩ mũgũrũki kwenja tũkĩmũgĩra. Wewe njĩraga ikaraga Spain na njĩra Ngai nĩ mũrata wake manyua nake thigara. Kũu nĩ mũndũ wa meciria make marĩ mũthũku mũno. Na nĩngwenda kwĩra mũrereri mũtikeroragĩre mũndũ agĩthiĩ agĩka maũndũ bara-inĩ mũkauga nĩ agũrũkire ndangĩhona. Andũ nĩ mahonaga Njoroge. I've seen it thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo itũ na Kĩmani nĩ ahonire na ona twamũthondeka ahona twamũcokirie kwao ukĩgĩa na andũ hiũ na andũ makiona andũ Mĩrangi no tũmakĩandĩke message makiuge. And as we speak twamũhingũrire Kĩnyũthi Mĩrangi-inĩ kũrĩa all Kalau constituency. Kĩmani niwe mũndũ ũrĩa ũrenja andũ arĩa aingĩ mũno o mũthenya. Tũragia nake akanjĩra ndaranyihĩria andũ 30 kwenja. Harĩ hakĩongo. Yes. Okay. Haya rĩu rĩ kambe ũnjĩre atĩ tondũ ndĩramenya icio nĩ tũkwarĩ icio cia Snapback wega nĩ ngũkũhe kanya twarie ũhoro wa Snapback na twarie ũhoro wa Paul Waiganjo Foundation. No nĩ kĩ wĩna kĩo kĩa mũigithia mũndũ renda kũigithia na inyuĩ? Njoroge o toguo ndauga tũkoretwo tũkĩendia mĩgũnda na twĩna mĩaka 5 kuma hĩndĩ marĩa twahingũrire kambuni ya Brico Homes na ngoretwo ngĩendia mũgũnda gũkũ bũrũri-inĩ na ngathiaga Amerika mahinda kwa mahinda o mwaka nĩ thia maita merĩ ona kana matatũ ngekaga mĩcemanio nĩgetha njiguithie andũ aitũ arĩa me bũrũri wa Amerika arĩa me Europe mĩeri ĩno atĩ mĩthiru ndarĩ kũndũ gwĩtwo London ngarĩria andũ acio nĩgetha maigithie gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya
na nejeraga andu atiriri andu acio me kundu gwitwo diaspora ni twagirwo kumuhoyagira Ngai muno ni tondu ni matunyitagira na njira nene muno na ithuĩ Njoroge ndakwirire matwihokaga matonete kuria migunda iri makagura magatuma andu ao aria mena andu ao guku ona angi manjiraga we ni my brother makagura makariha tukamatumira titles ciao nginya kuria diaspora ini riu kiria Juja ni utigetie kindu Juja tutiagaga tondu riri yes kuma hinde covid yokire Njoroge andu ni mohigire na makimenya vata wa gukorwo mundu akite mucie wake no ngirira bururi uri urathi na muno makiria kuma hinde yo covid yokire ni ati o mundu wothe arenda gukorwo agiaka mucie wake wa guikara na Juja no endikire kuraihu no haha Kiambu uguo Juja twina project tukoretwo twendetie makiria ma project 16 Juja cigathira thaici twina mugunda turendia kuria Juja farm athi na andu maigua tukiria horo athi makigota twaria horo wa kundu kuraihu wa Kakamega kana Shakahola no Juja de haha athi na ni handu hakwe muno na ni twenderia andu magaka magaikara na twina mugunda wi hau thaici turendia 550 na by the way for information mundu arihaga deposit uri utari na cash na ndu tuheanaga period nginya meri 6 iyo ni project imwe Juja twina ingi etagwo Juja Store o haha hakuhi twambereirie mbere etagwo Juja farm athi Juja farm 550 ready 550 haya iwe ngina eret o ku Juja igetwo Juja Store Juja athi iyo ni Juja farm athi na twina Juja Store Juja Store turendia ciringi milioni 1.6 muthenya ungi tukihingura project iyo turamendege 1.2 but as we speak andu makita mansionate manyumba manene na turamendia ciringi milioni 1.6 kogo ni muda prime muda ni 1.6 mugunda riu ri ugiakirwo Njoroge na andu maikara hau ri ti ure githingithia kiuga neighbor no emeterere mukiriganie icio tingano nakuraga atiriri thini wa wonjoria muno makiri wa migunda ndikoragwo ciengano cia maribo ati kwina mayanga kwina thitima athi kwi ici kuri mistake utangeka Njoroge ndungira mugunda ni kilomita 10 kwa muhano ikoroshi 18 aigiraga ngari-ini agekera pini na agathima distance agikinya hau agakuria kiuria ugagicamba no gaconoka ukorwo ni kuenda date yes na rugata aria tukinyete ndungihenia andu ona ndungire habese cicio thiri hagwa guka haha ukihedanie ni mundu macio mahituke ni mahinda uhoro wa kwaria mari ni uhoro wa vata muno na nduconokaga tondu ungihenia mundu rucini ukiraga mundu muhenju muno tondu ukihenia mundu kugo horo wa mahendi ni muhituke ni mahinda haya mugundo wa 1.6 million no hana atia uigana atia 50 by 100 kana 0.045 hectares na it's worth na in fact kundi na competitor turendia nao kana kambuni ingi marendia milioni 2 no ni njugaga atiriri enjaga uria mwende kuga nie ndi utonda kendirio wega ni mundu murata wako muhunjite kugweta haha ri na githu tingienderia murata wako na kereithi ne gagikende na nigetha kigie na mucii guko ni commercial kana ni residential it's both kundu wa Kenya cia ukomborithia na no wake mucii waku wa guikara na ndi tuonete andu ni maraka yes ici tingano cia marimu head marajira ngugeithie amwe ru umenye marata manjigue gutheka mundu ta njeru thiga ndungia gutheka tondu ri arandika arajira ngeithiria ndigukwira njira ngeithiria u no arageithia mundu oi uigithagiria andu kana uheaga indo njega njeru murata wakwa muno he's my brother na ni njeru ni tukoretwo nake tukendia migunda muno uguo ni oi na ndeto cio araigua tukiaria ri it is in the public domain koguo tukoretwo nake mundu gwitwo Kamau Alaneti arajira ati Salimia Waiganjo sana very honest and focused thank you ndagitari kama mundu murata wakwa ndi ukiyo uguo we tukire ndugu ni muthirito wakwa na Njoroge haria Kamakis ni twagina project imwe na wage kumari haria Kamakis na uigagirira haria Kamakis kona nona Eastern bypass Kamakis haria ndona kure kwa nyama ugithie na barabara ya airport andu heto Kamakis kona hari ngumo muno ugigirira hau tuna project yegi na turamendia raithi muno handu twagikumari turendia 900 Njoroge Kamakis kona na andu agweta kona guci andu nimekumenya andu nimekumenya haria Kamakis kona tuna project ya gatatu turendia hau na giturahinguri within this year na ni githiete ugigengethera uguo ni ugukiona tondu wa ruthiomi ndukiri wa maitho no horo wa migunda no wa maitho tugo wa ruthiomi no horo wa migunda tingano iri ikiheanagwo cia 1940 ni uhoro very practical wakinya kukira turakwira ndikio gukora kuo kunde Kamakis tradia 900 na migunda itu yothe ri Njoroge ri tuheanaga payment plan ya nginya meri iyo 6 number 2 no urihe o kahora na tutigutengeragia we no wivanga gorio kuriha ugoka tukaiguithania twanakorwo tukienderia andu migunda kundu Njoroge nginya airitu amaruta maira ma nyumba onage mundu raikia ciringi 3,000 ugigaikia ciringi 4,000 akariha kahora nginya mundu akaigira tito yake
Yes. Na kundu guko hana atia, kundu guko neighborhood hana atia? Ni kwega to ni gwake, na kuri na mathukuru, to taru gikumari primary kiriganite na mugunda witu, gikumari secondary the same. Andu ni makite nyumba nginya cia makorova hari handu hegwitwo Kamakis. Yes. Na ndiguaga bururi ucio ni uri hinguka hindiria barabara ya ramieri yako ithie ringite nginya mwena uri ungi wa Juja. Njoroge ku hindiriri gucoki thutha hanini mwaka-ini wa 2019 uguka guthira. Ndaikarire giti gikio njikarire. Tukira andu horo wa mugunda twendagiria andu Sagana ugirikana we. No gitwendagiria andu Nyeri. Tukiraga andu atiriri andu akwa thiini wa Mwathani. Barabara ya kuma Keno ri guthie Marwa ri mugathe Uhuru wa Kenyatta ri ni aramikira bara. I mean, that to do courage. Yes. I don't make sure marketing strategies. Yes. Na tuendagia shilingi 300 brought tha icio. Tha ici Sagana kuma ire duo yokire ni milioni. Sagana to I mean chaka tuendagia ningi 290. I remember very well. Tha ici Sagana twina brought turendia shilingi 450. Na hau nikinyitie 500. Kwenda kuga atia. Hindira turera andu ohoro wegie mugunda uyu we Kamakis. Atu turendia 900 hau. Ekeni na miaka 2 tondu migunda o tureragwo ni goro egiaga. No anyita ndithiraga ni goro ekigiaga. That is the truth. Igukorwo igikinya nginya milioni 2 milioni 3 bari yangeka yakori utari eka. Na tondu turagwetera mugunda tha ici ri na wina mbeca ri na andu no mara invest. Njiraga andu atiriri makona teithiru. Tiga kuigaga mbeca ciaku vengi ikombagwo ni andu ari angi. O nawe mwene thio kombe vengi nigetha invest. No horo wa ku invest na kuigithia Njoroge. Ti matigari mada atware nyama na matumbo na metura wona wa hoda ati ukauga tu twatigara nditwo guthie go save asha ikorwo a sacrifice na ni horo wa kwirutira ndakirwa atiriri kikumari gukurite gukura niki kiraguciriria andu gukana ku muno ni tondu riri wa mbere ni gukuhena Nairobi mundu no akina karoka wira Nairobi number 2 taru ngithie Kamakis yothe ni ahanita industry area andu aingi ni marutire nduka ciao Kamukunji ange makiruta ciao Nyamakima magikara kure Kamakis tondu kwina mavengi ndirare hao ira tweka research na mundu ungi area ya Kamakis kwina vengi cia Equity kwina NCBA kwina Cooperative Bank andu othe macokire hau uguo gikumari kira kiratume kure ni tondu kuni kumigunda etigarire wa mbere na affordable tondu area ya Kamakis hau haku ndarami brought ni milioni 10 no riu hatwendia 900 na ira turambiri na turendagia 700 like 4 months ago riu tu 900 Njoroge geithie kana ungethirie wa iganjo ni makwi murata wakwa wagurire Juja gwake na riu ni akite riu ri oni Benson mwenda horo cio ni mwega twakenera Ngai tondu cio ni gwira tukirutaga wagugitira andu migunda tukamaheta taito na magakigura haya migunda yanyu ri yes ikoragwo ina taito mukiwanirira ni ndakuria atiriri na andu tacio marandika no mauge ni nyamba kugura mugunda ukambogwo karitwo-ini ritu ngicoka kumwitira guku kwa Inoro o muthenya mugunda ukoragwo wiritwo-ini ritu tutithia kuiga 10% twedagiria andu mugunda nigetha turogote mbeca maundu macio ni mahituke ni mahinda ithue titles ciothe ikoragwo ready office ta he mugunda wi hamala na niguo tureka open day Saturday no tukore tukiwanirira haha mala mugunda ucio turawendia 480 and let me tell you my brother uriganetie na thitimeno yake Traco hau no hiriganetie mugunda ucio tukendia 480 brought ya 50 by 100 na ni freehold mugunda ucio tukoretwo nigo ndirawona mugunda ucio riu hau no hau indona kuhana haha ni handu hakui andu ni kwi andu twendeirie by the way na mabiti ko develop na twina open day nene muno Saturday ino ya kuhinga mwaka mugunda ucio Njoroge wina title mugunda ucio kuma Ramini ya Kagunda Road ti handu ungeni na makiria madagika 10 guthie kwanja tondu contractor ndi arokire guthima barabara yo mahinda mari gwikirwo rami uhoro wa 200 ndukwandirio ringi ukwandirio milioni na guthie na mbere haya mundu akenda kugura mugunda wa iganjo ri egwika atia no thimwe kuhura yes iyo 0721 077 077 na beo yo kaide ginya nehe gicagi ingikinya gica njira Brico Homes Limited 0721 077 077 uhoro ene hotho muno tondu tugitangathaga muno o rucine gwa gikia iyo niyo na mbere tukorwo nayo no 071 yes 077 kanjira atiriri kaundu o ndi turaria ndeira ri wina kindu ngituhe gia thiguku tondu riri ndokoro wina offer ya thiguku guku Juja kama wajira Juja farm athi guku 550 na guku Juja master kwa 1.6 na Kamakis Kamakis ya 900 kundu gugwitwo Mala kwa 480 na Njoroge ithu tutire kare na nditururaga musimu uri rathie twina 5% discount wona wagura mugunda ukaheo 5%
discount ya Christmas iria igukorwo i offer ya mweri wothe nigetha tugikingira January ri ukorwo ati ningi twagicokia hi thogora uria kana hihi tukihambie bei tondu gutikiri hindi mugunda ugituraga haria indo kigwa ndakwira ma store twendagia 1.2 billion na ruturaria 1.6 billion ugo mugunda ucio ni haicinte na magana mana he mundu ngianjira ati we etagwo woman of God deposit turariha how much ni kuringana na project angro ni kundu gwitwa mastock kwa 1.6 billion ukuriha 500 angro ni kundu gwitwa mastock Juja Athi urariha 100 kundu gwitwa Kamakis ukariha 200 kundu gwitwa Matu in fact ndikurikana mundu aya kwena Matu twina mugunda mwega muno by the way haria Kivandini ri ni kilomita kuma main Thika Garissa road turedia ciringi 300 na wina title na ni freehold na e office wathie thaici wakinya kuurihe utiga wasaina document ciaku cia transfer utuhe wiki 3 wewe weterere title yaku witero office turalistia ciringi 50 deposit 50 mugunda wa 50 deposit njoroge ndo mugunda utibioneki ni mundu niekuhota yone kindu mundu angia mundu muthaka muno by the way tondu kundu kuu gugwitwo Maturi ni gwa gikurina ni kionaga kambuni nyingi ni cirendia migunda na njiraga andu ati ukona kundu kambuni cia migunda cia tengera ugeciria muno we are in business at the end of the day na mundu we biashara ine ndenda kumeki hathara ageragia mundu makiria uria angehota abeki faida ugu ngithi kugura mahiga iguru ngithi kugura kundu gutarakura no nginya ugure kundu kuria kurakura nigetha onawe wendie tondu migunda wendaga nigetha ukie taruka Makis gwakorwo andu magithakaga taruka Makis ndio ungihurirwo mbica Nairobi ungihurirwo Kamakis thaa 3 cio tukuhurirwo mbica we Dubai kona ni gukirite Westlands ino njorokete reke ngwire ni ndi athuri aratakwa tondu nie ni ngwiraga njeraga na athuri akurakuru nigetha na nie ona akorwo tutire rika rimwe makanjira maundu maria mekundeithia ndu ucio ni undeithĩtie nie ndi muthuri murata wakwa anjiraga haha thome maguraga ciringi 100 1995 na ndiko iga shares thome thaici brought ya thome ni milioni 45 na 50 as we speak na muthuri ucio ariona hinya ariona uhoti no ararega kihuna ndarakihoera wega ndakitha thinda no gu no guturera andu ombi gundu no igwa tukendia 900 Kamakis ino raigwa tukendia mundu akarugama akeraga andu atiriri waiga njore muno na haria atwendageria 950 tukaiga milioni 20 tukaiga goro na wina mweke wa kugura mugunda no anyita koguo nikio turerera andu maundu macio nigetha ona omegire kindu ni na thombe turamutumba tene ni thamaga aikuru ni urona gaciringi gaku o muthenya ni wega muno meciria maku mahiuhe na ihenya uhiuhuke uthie wigithie tondu brotio ni ukamiendia goro na ni gaguteithia muthenya umwe Jerwa thigana aranjira ngucia ni arumagirira briko muno aranjira inyu mundu arikia kuriha mugunda ane taito yake hau ithio tutikoro na stories nitukuhe option igiri ukwenda wakiri witu wikire transfer kana ukwenda ngucairira uinukira taito yaku wenda kuinuka nayo ngukorwo nguhurire nginya kirore tondu thiko ici ni tondu wokora migunda no nginya uhure kirore wewe director kana wewe ka transfer yes which is a good thing it is a good thing ni safety features icio niratuma taito ndigafiko uhoro wa kuiya ri muhetuke ni mahinda thirikari ni ikirite measures ndito muno cia guteithiriria andu aitu na makahota gukorwo ati na marahe assurance ati mundu agura mugunda ndakuiyo no kaguo mundu roga ni yetwo Njoroge ona kine bita keia kuiya ne kuga atiriri woka ndramenya kuria mugunda uri ndororireria maundu thama ndirakwira tondu mundu undu ria toi endaga kuria taru ndahura thimu ino ndahura wajira thimu ino nekiria ni 0721077077 no ba kunjira atia what is the first thing gwiro ni andu aku wona wahura thimu uri of course ni twi thimu ni ya migunda-ini iyo ri wona wahura thimu iyo ni ya office na office citu cia Haroi Sambu TRM wende ukiu gare Jewel Complex o haha second floor wona wahura thimu ukuria kiuria tondu ni wakihura bokitu agiukana uhoro ukuria kiuria nigetha werethero wega na mwiritu etwo Pauline kana Mary kana Timothy ni megugutwara through na makwire maundu ma mothe turaririria uhoro wamo haya wigajo ni twari uhoro wa migunda wajira wina Juja wina kundu gwitagwo Juja Pharmacy Juja Masto wacoka wadwara kuria Kamakis na wadwara Matu no ni ngucokete ngona atiriri guko Brico Homes ne githiaga na mbere ugwe thathi kurite toni ya miaka 5 ri wina tona twiri uciaririire wajira kamwe getagwo Paul Waiganjo Foundation ni gake Paul Waiganjo Foundation ire murigo cio ni ngoro naguo ni nyendete charity muno kana uhoro wa guteithiriria andu na Njoroge twikoretwo twika charity muno for quite a number of days riu makiri ma miaka 3 tondu foundation ya Paul Waiganjo Foundation ya register na tukoragwo thini wa counties ithano tukorwo Samburu Laikipia Nyandarua Kiambu na Nairobi na muno makiri nto specialize kana maundu megi mobility na niwe ndaciarirwo kuria Nyandarua koguo riu Nyandarua ndi twikoretwo kuo
twakorwo kundu gwitwo Laikipia turari kwa Amenthego kuona andu aria megwitwo IDPs na foundation Njoroge andu itu mena mathina maingi muno na hindi wonaga twithie kuheana wheelchairs na clutches kwanja ta gwitũ Nyandarua tondu kwi heho andu marwaria arthritis na tondu wa poor road networks andu magicoka makigũithio ni andu anduthi makaunĩka maguru na aria makuite makaunĩka maguru tondu barabara cia gwitũ ni njũru muno riu thaa ici as we speak twina wheelchairs turathie kuheana twina clutches turathie kuheana gwicoka ni tondu waheo andu makirwara arthritis na ndina undu munene muno ndiravangira andu aya a gwitũ Nyandarua undu tari woneka na tuka hatwariririe Nyandarua iyo they want to bring it together nigetha tuhote guteithania tondu hindira utungata muingi wa gukinyirira andu wega andu ni mathinikaga muno na tutingieterera thirikari nigetha tuteithie aikorwo hari undu nie nawe tungika ni wega muno tu aitemi riu tondu Ngai arathimaga mundu nigetha nake ateithirire matari no hoti koguo tondu turabangira andu gwitũ Nyandarua na ndi tugutangatha it will be in the public domain ati ni kindu kirahitha tondu rahitha no ni tugwika undu uguteithiriria andu gusolve gutiga guthia thibitari ya mahindi kundu gwitwo Kenjavi kana guka Kenyatta na tuoka handi tukwariria horo ucio na ti uteti haya he kindu kingi ndacoka wanjira ni gucoka tukanjira horo wa rehabilitation andu ara maragio muno ni uriu ino no subsidiary ya Brico Homes Njoroge ni ngoretwo na andu acio thibitari-inĩ ĩyo na ina 50 bed capacity na let me tell you undu wigie murimu wa meciria ti undu wagirirwo kuoyo na undu wa uhuthu ti undu wagirirwo kuoyagwo tari undu fani tondu tene tuonaga mundu onyo bangi aguruka gicagi tukauga ni ari mathekania no ni murimu wa meciria eto mental disorder na ni njuru muno no Ngai ni akoretwo ari mwega tondu kuma hindi ndaingirania na andu acio na ngigia undu cio tondu ambithire kundu gugwitwo he andu ndathire America kundu gwitwo Massachusetts tugithina na mundu umwe urutaga wira thibitari ni andu a mental riu niguo ndambirie kumenya na understand how that system operates and to work ngiririe muno na Ngai ngimwira he hoti na tugia ka thibitari iyo as we speak nyonete andu magithie makihonaga mundu agaturanyuite njohi andu magakua ngoro niwe na tukamuthondeka na gakihona koguo eho thibitari iyo na ungienda kumenya horo no thimu kuhura ni ku direct okuo ino thimu ino ndahura thimu ino niyo kila kindu ori riu kuhura ri niwe riu kimenyanaga na iremba koguo tekenya ndike hana beno ringi 0721 077 077 ta jiratiri kwanja na tondu ona Brico Homes mugikugwagira miaka 5 ri what is the future ya real estate go bururi-ini if the trend continues bururi Njoroge wina muritu mwingi muno ngoretwo biacara-ini muturire wakwa wothe kuma ndi ndarikirie thukuru ni ndi ndandika CV na ndi ndandikwo ni mundu ngoretwo biacara-ini mahinda kwa mahinda na nigoda gukwira uguo na ntwaririirie haha mbere ya githurano kiria kuo kia mwaka wa 2022 Njoroge bururi witu nduri wakinya biacara-ini haria tukinyete umuthi in fact hindi ya corona kwari kwega gukira umuthi I can tell you that biashara kiwonjoria na tondu ndi mundu ukoretwo kuo na ni ndoruraga muno hindi ya covid niguo andu makire muno thaici andu twamenderia migunda angĩ makarimo ni kuriha angĩ makahanda meko withdraw you see no ni kurituhite na njira nene muno thiini wa wonjoria wa migunda as we speak ona tika wonjoria wa migunda ona biashara iringi ciothe no turakiona tunajaribu pole pole na tukomaniririe twakiuga atiriri no handu tuli ni season na ndikuhituka yes mundu gwitwo Grace wa Irimuri mheshimiwa wakure Kanyanya-ini ri ajira muigire kamwe haria masto Grace no rata wakwa raiga muigire gafroti kamwe riri ni akenireka ka masto juja masto na broti age yake tondu riri ndeguture mheshimiwa na ningio no wagikorwo ri mheshimiwa ri no wega kuigithia hatari mheshimiwa ona hatari undu ungi wothe ona ni Njoroge handu hothe nyenderagia migunda ndigagwo na broti ciakwa ndiendagia ciothe ni ugetigeria koguo kuri oguraga ni kundu nayo ngiikara koguo ni migunda nene ngia kugurwo no ndiri handu ra atiriri nyendageria mwonjoria mugunda handu hati ona corona ni nderenderio no ngure no anyita na nguraga mugunda ucio ngimenyaga atiriri mugunda uyu ona ni no ngadeithia oguo ngendia broti cigana rimwe ni ndigeria ciakota 5 ini haya riu ri foundation hekeria ndona ya foundation mwanake umurathondekeire kinyuthi haria kwa kiongo ri ati ari muguruki Kimani aturaga kiara-ini eto Kimani na ndu ingirima mikafani makamwita Spain guy to ndathie kuwa njiriwa ikara Spain na Spain yegwa kiongo ndahitukaga hau ngimwona akuite makunia ena macwiri na ena magui ndoria ngiro Kimani ni agurukire na ngigua undu wa kundindikiriria menye horo wake muno ngiuriria ngimenya aciari ake na nyina ni mutumia mukuru ari na meciria mari marituhire muno ni muturire tondu wa kuona mwana wake kwaugaga iciaraga uru o mwene ikairie mutumia ucio hinde twathire kugira murio amurire ndagutiga moko-ini mangai agitunengera murio
tugioka nake Nairobi na ira twokire Nairobi turacokire kumucokia wiki iyo ĩngĩ irarĩ ho kwari na igongona inene muno athondekwo nĩ thibitarĩ no itu ya mental health ya Snapback ino igukuruiro na akihona na tukimwigira kinyothi na nĩ arenja andu nĩ magaikenda indi kenguthomere mundu rakwandikira haria YouTube ino ni live ino ni mundu rakwirira live ino ti ngano cia marimu tondu athio tucokete kuhuthira itagwatia uigirire nigetha uria urandika Jitagwa trade. I bought land with Brico Homes a year ago from the diaspora, and I'm a living testimony. I received my title. Well done, Paul Waiganjo and Brico Homes. I will surely get another plot once ready. Wow. Areto cock. Areto rekere ndu ha mandikaga ino ni YouTube live ru mandikaga ritwa ria keria email riu ri ni twendiria andu ingi muno migunda na no igwa ngikwira thia bururi wa America ngathie nginya kundu to Europe o kwariria andu aitu ni turabanga thabarĩ ya guthia Australia na Canada o gwikara tukeragiriria andu aitu nigetha riri tumaiguithie bata wa kuinvest guka na muci kundu kungigwenda uthie ri na ndio ni ngiurio ri ni kurito Edinburgh ni kuria Scotland ni maraiga ni marenda mundu wa muthie mumonie mieke tondu mena ku Scotland nigetha menyera kurathi na mbere mu Kenya ona kuona tugubanga guthie ya hena mahinda no njoro gutandarike tondu ndo mathaba itu mathiru he mugunda ndera ku emphasize uhoro waguo tondu mugunda ucio ni mweru uretwo Josca Mana wa Josca niguo kahingura ri na open Saturday no mundu ahure thimu oke tuthie one mugunda ucio tutirihagia transport guthie site visit na ni Saturday no kwa jatha cigana kuma tha 4 cia rucini mugunda ucio twakorwo tukiuhingura na mugunda ucio turawendia na introduction offer ya ciringi 480 na ni inclusive na fee ya title na deposit ni 100 na turaheanire a very special offer ati no urihe na mwaka umwe mugunda ucio wa then hawa kirihega mwaka mugima mwana aciarwo oge athie thukuru atigite hakuhe kuhikania ukorwo rarikia mugunda waku na mwaka umwe mugunda ucio turawendia ciringi 480 deposit iga ciringi 100 peke yake icio ingi urihage kahora mugunda ucio no wa matu ni turadecide ta ofici tuheane offer ya mwaka mugima mieri 12 koguo Saturday no njoroge tugakorwo kundu gugwitwo Josca Bala tukiheana tukihiuruguria mugunda ucio nigetha andu itu megire mugunda wa Monica kade mangi sawa thira iga atiriri wacheni ninunue hiyo plot ya huko Juja Masto hiyo kitu nitoke kindu kimuve ni agure no turirikanie namba ya thimu na mukoragwo ha mundu angenda uka kwanyu office yake gukora ku office itu turi mundu toy ikoragwo Jewel Complex Roysambu 0721077077 wono wakija hau the urie kwa iganjo riko area ya hau hothe rakoro ndigite ndarugamba hau Roysambu hau hothe gutire mundu toy office indi cia gwitu cia hau ugetutigate ni Christmas torete Christmas riu ri Christmas kuguagira ukena guciarwo gwa Kristo wanyita na guciarwo gwa Kristo ri ni guciarwo gwa Kristo ngoro-ini citu tondu maundu ni maingi muno njoroge na tungiteithio tu no gwitigira na kwihoka mwathani Christmas gwenda kwira andu atiriri muigithie na Brico Homes na tigute gwitwa igithia ku number 2 andu akura gwitwa Nyandarua All Kalau kura ndaciarirwo Ngorika tondu we ni ukenie ni njwe kwa nyumu ya gafio ni ndikuwe kura gwitwa Ngorika kuria mwana wa Nyandarua ni gwenda kumageithia muno andu All Kalau kuria mirangi-ini gwitwo kundu gwitwo Rurie kundu gwitwo Kanjuire kundu gwitwo Kaimbaga area ciothe na Nyandarua yothe in general gwenda ukimageithia ndimere ndimendete muno na ni tuguthie na mbere tugibanga uria tugubanga itura ritu tondu Ngai atuhe itura riu na gutiru tugeka tugutura ku na turicenjie ona tugithie tuthie ku ni kwa mucie no githie thigoko nguwe ni nyenda kuona barabara mutira mukinjirete wa ithagani tuturite tuhenetio niona nyonaga andu makiria maundu mangi ngamerorera tondu barabara ya kuma ithagani kuthi kundu gwitwo Kanyeri ugerete Ngorika Nyaitogari na kundu gwitwo yumiririe uthio wabatete Kanjuiriri nie ndekihe moi-ini okite ku 1996 na kiheana story o iria iraheanwo umuthi ati vareo nege kwiro rami anga contract site ikorwo cingano cia gutuhuhithia ni ona ndienda guthikiriria andu makiaria njoroge ona ndienda kuigua andu makiheana ndeto icio maheanaga tondu vareo yatwikire ya campaign hingo ciothe campaign cia kuhereria ara marari ho ara mana korho mana twirira na icio ni ngano cia gutuhenagia ni matiga gutuhenagia meke ciuko nigetha tukione na tukiigue thengio ugia na thigoko njega wa iganjo nashukuru na tugakwendera unyu na Brico Homes mugia na mahinda mega na thengio ni kuigithia na ithwe thengio asante tuma na mundu gwitwo
Waiganjo Paul Waiganjo ni CEO wa kambuni itagwo Brico Homes ni agukira maundu maria mekaga na kuhe namba ya thimu mukiaranirie nigetha nawe gituike wa guteithika ndenda gugutiga moko-ini ma mundu gwitwo Kamau wa Kangetho no gucokereria thutha wa Kamau arikia na mubunge wa kuria Tetu ugwitwo Jeffrey wa Ndeto na Kamau wa Ndeto ni murata wakwa mugeithie muno.